Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Jos Kenya TV rucine rwa muthe njitikaria gunyitio gani o haria ukirokeire mwiroreri ngahoka ati wi thayo wa mwathani njitikaria mwiroreri tukinyagenya mwena wa Facebook kuria ngwire ati maundu ma DJ Fatxo kuma eka interview no magithite na mbere kwariririo nenda-ini cio kinyaniria o haria riu maundu ni magithite gukorwo makirituha angi makiuga maki advice mundu wetwo DJ Fatxo atige kwaririria maundu maya media ni undu thutha wa maundu maya mothe ukiririkane o wega ene gwakoretwo gukiumira ndeto ati DJ Fatxo ni kuhonga ahonganire no ukiririkane o wega kinya video ile turakoretwo gika ni kwirikanite ati una DJ Fatxo ni akorirwo ati akibraibu mundu wetwo Samidoh ndeto ile itari huriirwo mukonde no o hauri mwiroreri ni ati DJ Fatxo ni ahotire gwitetera kana ni ahotete gwitetera thiini wa interview agakiuga ati ye ti besha ena cia guhota kuhonga aria me thirikari-ini ona kana kuhonga DCI ona kana kuhonga aria anene me kuria maranyitirira kesi iyo ya Jeff Mwathi ni ati ona ye kindu kinene kiria ena kio ni ati no gwaka akeire kana mbia iria ena cio ari nacio cia wini ni iria hotire gwakira mamu wao nyumba kana aciari ake nyumba o hau ningi akakiuga atiriri akoro ena besha icio cirerikana ati ni ahonganite nacio ni ati ye aikaraga apartment rentals na hau ndiangihotire gukorwo agikati akihongana ni kuga ati akorwo ni ahotanie kuhongana ri angirahota gwikara thiini wa nyumba yake iria akite mwene o to ugo tu ni ati ni ahotetwo agitanja kana ni onekanite agitanja gari yake na akiuga ati gari ino yake aina ya Mercedes gari ino yake ni ati ameoire na roni na kana tukikiuge aoire na design iria gukorwo akiriha kahora na akihota gutanja ati ona thaici ni agitigetie milioni 1 nigetha gukorwo akirikiriria gari iyo yake iria akorirwo akimeona kuria mwena wa Kasoko na maundu maya mothe makimuhete ruo ruingi ni kuona ati bado andu aingi muno matikire maretikia ati tiwe woragire Jeff we ukuga ati tanjira thini wa comment section tukiona na kaida kangi gatari karaya mwiroreri.